onoko ni muhitanitie na mundu oko ni muhitanitie na mundu ndwagirwo guko baitero kiwa mundu ate tukiwa mundu twewera we acha mama kwenda oru Okere mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndage kunyita ugeni uringi guku kwa Kikuyu Star TV nina rigagetwo DPP kana mutwarithia wa na mbere wa thitango cia mungi na ndio kadeika na ndijukaga mokaga mwena nani makanyeta Uncle Joss aka Nico Joss aka the Kikuyu Star DCI twende mathano niga karango no wakula mathani wao nyabu ne wito Tuithegariene by the way karibu sana ana jokeria kwanza mashabiki aito ogatho akure mwena wa Gulf Korea International USA Iraq Saudi Arabia Las Vegas acio nde tumacokerie ngatho muno ona ndio aguku Kenya tumwendete muno na thank you very much for 4 million subscribers. Yes, we are still moving forward. DCI yes turare kanitha juzi turare kanitha na maundu ni maragethire wega na turohaneire na maundu makagethie wega maundu ni turasanitize wega pio None twacoka o ringi ha tondu turaugire ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmwĩra ma iria mũtarenda kũigua ma iria andũ matendaga kũigua rĩu ma ya mbere prosecution ya mbere rĩ prosecution ya mbere nĩ andũ mambe mohoe mũhera andũ mahoe mũhera na mũndũ wa mbere ndĩrenda ambe ahoe mũhera mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Mary Lincoln ndakihoire kwani tũtiramuona thikĩrĩria ti andũ marahoe mũhera na ti tũrahoe mũhera mũndũ ũrahoe mũhera nĩ ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Martha Hinga onoko ndoĩkaine nĩ ahoe mũhera tondũ arĩ ũguo nĩ ũndũ wake Mary Lincoln nĩ atũmĩte arĩa aruma mũrũmagira akwake nĩ mararumire mũndũ ũgwĩtwo Martha Hinga maramũruma mũno ngina maramũruma we ngina kĩarauga anjikwaria ũhoro wa mũroki ndiũĩkĩ koguo angĩkorwo wĩ mũgima mũno na nĩ njũĩ wĩ mũgima tondũ mũndũ nĩ kwĩyumĩria nĩ tũronire by the way nĩ wega ĩkaga video kana ĩka ũrĩa ũgwĩka kana ũkeka video-inĩ ĩno ũkomenti uge nĩ wahoya mũhera kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Hinga tondũ rĩrĩ araigagĩrĩrwo nĩ maheni na kumbe maũndũ marĩa arakĩrutire rĩ nĩ maũndũ maki nĩ maũndũ matatanishi no rĩu ithuĩ tũtirauga atĩ ndareka wega no rĩu ũndũ ũngĩ tũrakiuga nĩ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln ahoe mũhera ahoe mũhera mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo kũhoya mũhera rĩ ti ũngĩ nĩ Esther Ndirango ahoe mũhera nĩ ũndũ wake nĩekire video by the way ona nĩ twandautaga mũno kwa Kikuyu Star TV kana nĩ mũini wa gospel mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ mwĩtigari Ngai arumanire akiugaga atĩ Martha Hinga nĩ kũhenania atĩ kũhenania akiuga atĩ Mary nĩ kũigĩrĩrwo rĩu rĩ nĩ kũrekiumĩria akĩmwĩtaga mũgate wa caitani Mary nĩ arayumĩririe na arauga atĩrĩrĩ mbica icio nĩ cia mana na nĩ ciake rĩu ũndũ tũrenda gwĩka rĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Ndirango tafadhali oya mũhera mashabiki a Martha Hinga mashabiki na Martha Hinga mwenyewe nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũragĩkorirwo ũgĩkiuga nĩ ũndũ wa kũrumana tondũ irumi ingĩ reke ngwĩre onoko nĩ honokete rĩ tũkadauti mũno by the way koguo rĩ ũcio nĩ mũndũ wa kaigana ũcio nĩ mũndũ wa kerĩ mũndũ wa gatatũ wagĩrĩirwo kũhoya mũhera nĩ Kalangu wa Mulaya ekũrĩa mwena wa Dubai nĩ ekire ka video na nĩ arumire mũndũ ũgwĩtwo Martha Hinga mũno nĩ amũrumire by the way mũno akiugaga atĩ Ngai wake amũrage onokorwo nĩ mũhĩtanĩtie na mũndũ okorwo nĩ mũhĩtanĩtie na mũndũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo baitero kiuga mũndũ twewĩra we karakobura no mwĩrire uru by the way tũgaterere mũndũ gũtũkara ngwamũra by the way wagĩrĩirwo kũhoya mũhera tondũ nĩ ũru mũno kwendera ũrĩa ũngĩ maũru makuga atĩ onakorwo nĩ akũhĩtĩirie Biblia yugaga ombe andu yako ici miaka mingi alafu rĩngĩ rĩ twĩragwo atĩrĩrĩ haro cia mwĩsti citũ nĩ ciao nĩ cia mwathani citigĩra mwathani so by the way mũndũ gwĩtũkara ngo by the way if you are sincere with these things mũgire na maheni no njũrie kĩũria kĩmwe by the way angĩkorwo story ĩno ya mũndũ gwĩtwo Mary Lincoln nĩ ya mari yaumire kwĩ
matha hinga ici ingĩ tũgũkĩaga gwĩtĩkia nĩkĩ no mumerire mume na evidence mume na evidence matha hinga okaga na evidence na mashtaka mashtaka mako very clear evidence ni kindu if you don't have evidence you are guilty yes you are guilty achiwa the mweretwo ni matha hinga you are guilty until you are proven innocent na to adogo prove innocent ni ithuĩ wakikusta DCI na prosecutor mwendeshaji wa mashtaka na baadhi andu aria marauga ati ithuĩ ni ithuĩ matha hinga no ko we na mabaitha we no reke ithuĩ undu turaugire lakini msitupe kitusi kama mtu anaitwa Esther Muthoni Esther Muthoni by the way nawe wagirwo umire uhoe muhera uhoe muhera no thi uhoerwo ona de expectaga gukuona haria tuonie karango akihoerwo nawe tu expectaga ukorwo karango ndena hoerwo ndukahenanie karango rathite musindikisaje wakuomba wakupeleka mtu by the way ruko guo tukirikireria macio ni mamwe wa maundu maria ithuĩ turugire atiriri mere andu matiendaga kwirwo niyo turokire kumwira na tuguthie na mbere kumwira meyo nginya riria mugetikira andu aria mehithaga kiugo-ini andu aria mekaga maundu moru me kiugo-ini ucio undu no nginya uthire thank you very much ndu wa kwirora Kikusta continue support ni thank you very much thank you very much ni nani kagitwo DPP aka mutwarithia wa thitango nani makajeta Uncle Jos Kikuyu Star DCI adios muchachos peace so tigera wale comment kana ni wega andu aya mekirwo magika apology director